Arutwo aya na aria aingi mari mwaka-ini wao wa muthia mathomo-ini ma secondary marari na kanya ka mwanya ga kurianira na gukenanira mukawa-ini umwe mwena wa Naikuru. Mothio mao makionania andu akenu na thutha wa kuria na kunywa maragia na kanya ga kuhoya ona gucokia ngatho ni muthenya uyu. Ndi manager wa mukawa wa The Legacy Hotel Naikuru tondu turaurire turona ni makoragwo mahana ta meika ta maikaraga thi ao mari aiki to matihota communicate na ithuĩ tukoragwo tukiaria na rurimi rurutitwo. Kuringana na mwarimu munene thukuru-ini uyu ni muthio takariganira miturire-ini ya ciana ici akiuga giko giki ni kia mwanya na gia bata gia kumonia ati o no ta ciana iria ingi. Ni ciana cia form 4 ciraheo treat ale manager na mukawa uyu utuikite pia ni muthenya wao wa kuga goodbye tondu that time tutiyukorwo na magongona ta maya kuringana na ministry yugite. Kuringana na Gachoka na uria ukoretwo ari mwarimu thukuru-ini uyu kuma mwaka wa 2009 arauga kuri moritũ maingi mageragera megie mirerere na miikarire ya ciana ici. Ciana ici ni ikoragwo cie takas thiini wa mucie na gucokaniria kwiro wewe ni nyumu ciaraga ciana ta ici. Andu aticioje ona nini ni they are very intelligent. The moment waje kwaria nao ni iguaga nginya ona mahano tawe marenda guthaka uria thakaga marenda kujuku uria jukaga marenda gukenera kaundu atore na gukenagira. Kuma mecini yao Gachoka akauga ati ciana ici ikoretwo iri kihumo kia ndigano family-ini amu gutire mundu wendaga kuoya wigiririki wao. Tukuria aciari riu maci expose kwi thukuru ici ona mena max igana rimwe ni tumoyaga niguo tuhingie transition rate ya thirikari ya 100%. Makiria arauga ati ona thengia ya amwe ao gukorwo mathukuru-ini ma andu mari na mawathe aciari amwe no makoretwo makimathutukania akiuga kaingi nio marihagirwo thukuru mari a mwisho. Marihagwo 10,000 per year no muciari ni ekurega nginya kurihira mwana ngiri icio 10 akamba kurihira uria uiguaga tondu ekuga ati mwana uyu akwa no akairitu ndakahika ndari na dawa ria kona akorwo no akahiri gutiri uteithio akamuhe ona neneha. Kuri uguo Gachoka ni oritie Muingi kugia na ihinda ria kumenya ciana ici makiria ona gutaukwo njira iria mahuthagira kwaria niguo kumahuthiria muturire. Na society nture dematikire mad just society yo ya just imafit not tio mad just moke kwa society ni society yenyewe ya just. Uuge uyu ukanyitwo baru ni John Gachoka muonjoria na mwene mukawa uyu kuria ciana ici irageire na kanya ga kurianira na gukenanira. Ni tugerie guthoma karuga kau kao ona korwo no kugeithania ona korwo no ciugo ithano ithathatũ ati mwacemania nake ni ukota kumuria wi mwega kumuria ritwa na ni undu muhuthu no we ndangihota guthoma uguo ru nigetha ari uguo ndiraria no ithuĩ no tuhote kuguo ndira challenge society tugerie kuingirana nao twike kaundu kau kanini angikorwo ni tukwenda kumenyana wega nao. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.